Mwanake wa ukuru wa miaka 20 na uria ukurikanite ta Simon Bogwa ni akwite thutha wa kugwa imwe ya ndemu iria iri rurii-ini rwa Karai, undu uria ucungireirie muingi kurekereria mateta mahiu. Aikari maugite ndemu citikoretwo na uguni oro wothe kuona ona aria macigwateire ni andu kiumbe, na riria kuoneka mutino ta uyu matiyumiragia amutigwo mutino wa mbere kuonekana. Ni ndaroka wira ri ndirona kahi gakomete kimutaro-ini kiria kuma thinacara nginya kindu thaa 5. Riu ria ndiratuire kwambata ri ndirona kahi ni kanjia guka atia kindu ndagika 5 ri ndiraigua mbu haria mugunda na watumia mararimaga hau ri maroka maranjita guka ri turakora turatu twa kahi tufurutite iguru. Riu kumania na hau tiguo andu marakianjirie guka, riu kuragituika gatikurutwo ira to mai ni marari maingi muno. Gukoretwo na kamwana kagwete guku ruii karagwire muthenya wa ira no gatinahota kurutwo tondu na gatiramenyekanaga ni kao. Kuratuika kana kau karathiaga uguo karatindiruka karagwa. Munene wake murugamiriri wa kaunti gicigo giki Serina Karai ugite rurii ruru ni rwa thirikari uguo aria megwateire mekite umugaru na watho. These are grant parcels of land. It is a county government land. So the county has the plans of recovering the place and getting all the water plants covered. Na turaigua ndemu ici ciagite andu 5. Riu ria tungihoya ni tuthikinyihanyirie makiriria ndemu ici tondu ikunina ciana citu. Tungihoya thirikari tondu ona marima mayo na aria marimite tutirona kiria marimite ri kungihoteka mathikuo. Aikari aya riu no hathara maratara kumana na ndemu ici guku makihinyiriria no muhaka ithikuo kaimana niguo gwithemana na mitino ta ino. Handu-ini ha Kameme TV rurii-ini rwa Karai kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wajiko wa Wajiko.